Minista wa wonjoria na iganda Moses Kuria ni amurikitwo oro ringi thutha wake kurekereria miario muthi wa ira akiuga irio cia GMO no icungiririe gikuo. Being in this country, you are a candidate for death, and because there's so many things competing for death, there's nothing wrong with adding GMO to that list. Kuria ararekereirie miario no hindi ya giikaro na onjoria muthi wa ira kuria augite bururi wa Kenya ni ukwambiriria thuguri ya mbembe cia GMO kuma mabũrũri-ini ma nanja na kuria ukwamukira makonia milioni 10 ma mbembe ici ihinda-ini ria mieri 6 yukite. I know this may offend some people both from a GMO and from importation. Even if it's not, we lose some votes here and there, but at least we'll see the kingdom of heaven. Itua riri nirioetwo na ũritũ munene ni imwe cia ikundi itari cia githirikari iria iri rungu rwa ngwatanĩro ya biodiversity na biosafety guku bũrũri-inĩ, ikiuga mbembe ici ni ugwati munene hari ugima wa mwiri, ikionania uhotekeku wa gucungiriria mirimu ta cancer. We have had even very many interests coming in. Even the entry of the coming of Bill Gates, and yesterday when in his speech at the University of Nairobi, he spoke about the importance of technology and GMOs to feed Kenyans. Even with the trade negotiations, the Americans were very adamant that we need to lift the ban on GMOs. Matongoretio ni Wanjiru wa Kamau uria ni mutaaramu wa maundu matiganite na uria ni umwe wa maabitha ikundi-ini ici ni ugite Mukenya wothe ari na kihoto gia gwitwira matua make kana ni arenda kuhuthira irio cia GMO kana sha no ti guthingiririo toria thirikari itanyite gwika. Kenyans lives matter. No ugima witu wa mwiri niguo tonga witu uria munene muno. Andu aria mekaga uthuthuria matari funded na kambuni cithondekaga mbegu ici makiona ati mbembe iria ciathondeketwo cia GMOs ni ciarehire mathara kana ikere thina mwiri-ini wa nyamu kana mbea iria ciariaga GMOs na mamwe mathina mamwe growths ta cancer ni ciaffectaga liver, ni ciaffectaga tombo na iga affecta reproductive organs cia nyamu icio. Wanjiru ni ugite matirona bata wa thuguri no gukorwo igitwarithio na mbere guku bũrũri-ini kuona arimi kuma icigo-ini cia gitaru kia Rift Valley na rugongo rwa bũrũri ni mambĩrĩirie kugetha mbembe iria itanyitwo gukinyira muingi thoko-ini itiganite cia bũrũri na uguo guteithĩrĩria kuhitana na ng'aragu. Kwina mbembe nyingi Kenya na ni turaiguite muthenya ungi arimi makiuga mbembe ciao itiragurwo. Mwambĩrĩrio-ini wa mweri wa 10 mwaka uyu niguo mutongoria wa bũrũri Daktari William Ruto eheririe mukana uria wagathikitwo wa kugiria irio cia GMO kuingira guku bũrũri-ini ni uria wari minista wa ugima wa mwiri Beth Mugo mwaka-ini wa 2012. Handũ-ini ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.